Ah, karibu sana nä kwä njätagwo board chair Gathaiya Dennis. Njĩtagwo Sek Ngoni wa Thũita. Mũthenya wa Thursday tarĩki 14 mweri wa Novemba mwaka wa 2019. Oh yes. Why were you? I'm well. Me too. I'm fine, thank you. You look very serious in a black suit. Yes, I was meeting up with some professors. So I had to blend in. Professor gucemanagia nao ĩ. Ndinaigua kũrĩa ndĩramekĩra. Na nĩwe gũcemania nao tondũ wahota gũthiĩ ũguo nĩ rĩu wae kũnyitithania ona kĩ. Gũkorwo wĩna heads up. Ĩni. Arĩ twacemania na mũndũ anjĩra atĩ ũmũthĩ hana mburũka ya cuma. Ona ti ya cuma. He mburũka ikoragwo harĩa ũguo njirũ ĩ. Cia mahiga maya ma kware. Na mũthanga wa tara. Oh yes. Arĩ ũcana twĩgangara nginya thaa 10. Othe tũiguaga ici cia before. Oh yes. Rĩu rĩ, he mũthuri wĩtagwo Manoa. Manoa. Yes. Nĩwe ihĩĩ cia rĩu ti iria cia tene. Nĩ ũndũ wa environmental factors na mũcenjerie wa mũikarĩre rĩ, ihĩĩ nĩ ciahanĩte ciatuĩka tame. Yes. Mwĩkĩro wa maũndũ wa ihĩĩ cio mũthĩ rĩ, ti taguo wa hau gatene. Ndwĩ ihĩĩ cia tene cihana o nyamũ ya ithaka. They would survive anywhere. Anyhow. Na condition icio ciothe. Ona ĩgũthiĩ mũtitũ kĩhĩtũkanage na irũmi na kĩinũke. Ndũkanandirikanie irũmi twanacemania nacio ngima kũgĩra iria. Bas. Niĩ ti rĩmwe ndaumagari niĩ ndanaumagario nĩ kĩrũmi na hiti. Tiga mengenye o mũrarera ũtamenya ũrĩa gũthiaga. Gĩtwa handũ ndageraga mũtitũ-inĩ nyumĩte kũgĩra iria handũ hetagwo Gatoboka. Yes. Ona ngona ithaka nĩ ciathirire. Nĩ ciathirire. Na ihĩĩ nacio iria ciĩkwo ikĩaga gũgĩtwarwo ithaka-inĩ iria ciĩkuo. Magĩtuĩka softer and more calm. Nĩwĩte nĩ ihĩĩ ciarĩ criminals. Actually nĩ mangĩekire kĩũndũ. Handiko njũru. Handiko. And then makorwo magĩethwo kĩndũ mangĩthũkania. Oh yes. Rĩu rĩ, he mũthuri wĩtagwo Manoa. Manoa. Nĩ aikangĩtio tũmĩaka mũkũrinũ. Handũ tũrarĩ o ũguo. Aragĩcemania na rĩrĩ. Mũndũ warĩ kĩhĩĩ. O kũu gĩcagi-inĩ gĩa kwao. Wĩtagwo Jay. Jerry. Jerry. Yes. Jay rĩ, nĩ mũndũ very senior in the government. Na nĩ arutagĩra wĩra thirikari ĩ gĩkĩro kĩnene. Na akorwo nginya na security detail. Akĩrĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Manoa rĩ, ndaretĩkagia. Arauga na Ngai anga nĩ mũteithia wa andũ. Angĩkorwo nĩ ũyũ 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 rĩu ũrarutĩra thirikari wĩra. Jay. Jay ũyũ Jay. Jay wa nyina wa barithi ũyũ. Ngerwa na ngera. O mwaka ũkĩhĩtũka nĩ ngũngũyagĩra mũthenya ũcio. Harĩa atĩ amwĩkire. Rĩu nĩ akorwo na anniversary ya gĩko kĩrĩa ekirwo nĩ Jay. Tigo mũthenya ũcio nĩ akiraga ũguo akaririkana kĩũndũ kĩu. Tondũ Jay rĩ, 32 years ago. Manoa, nĩ Manoa e mũkũrinũ arĩa kĩremba kĩraihu. Na nderu pa. Manoa rĩ, nĩ agĩkorwo na gaikia a Jay meihĩ. Yes. Gaisikiri. Ĩni. Rĩu na nĩ akĩrĩ o mũrĩmi. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, arĩa rutini-inĩ ciake rĩ mbembe ciakĩgethwo rĩ. Ndũĩ rĩu andũ nĩ mohagĩrĩra mabebe gaikia. Na tondũ mabebe ti maritũ rĩ, nĩ ũkuoherera o mũrigo we. Nĩ ũkuoherera mũrigo mũnene ma. Mũraihu. Wana nginya to ngĩgũkunĩka. Ũkoherera na ũkaũng'aria hanini nĩgetha ũũtire na mũgo. Na mũgongo. Na mũgongo. Tondũ ti mũritũ ndũngĩgĩturũkia. Bara wonage mahuti magĩthiĩ. Wona ya. Ona we thutha rĩu ũmenyagwo na gaikia. Ũcio nĩ Manoa. Nĩ tondũ ndũronekana. Na gũtikĩrĩ ngari nyingĩ. Rĩu Manoa rĩ, oerera mũrigo rĩ, mũgũnda wake wĩ handũ rũgongo-inĩ. Nĩgetha inũkie rĩ, ndũĩ kũrĩa gwitũ gĩcagi ũrĩa kũhana, maĩria mau terĩini ya Mũrang'a. Waharũrũka, no ũrĩka atĩa? No ũrĩambata. Hatirĩ hatikũrũ ũkĩruta mũharũrũko mũtheri. Aca. Yes. Waharũrũka no ũrĩambata mwena ũrĩa ũngĩ. No ũrĩrĩhĩria. Rĩu Manoa rĩ, Na nĩkĩo ririkanaga gĩko kĩu ekirwo nĩ njei rĩ. Njei mena ihĩĩ ingĩ rĩ, marehaga kamũharũrũko ka njeirie. Ndĩ wĩna baithikiri rĩ, no mwaka ũcocere wega ĩharũrũke ihenya nĩgetha ĩhane ta ĩkũrĩkia kĩ. Ũkorwo na momentum ya kwambata mwena ũrĩa ũngĩ. Yes. O rĩrĩa mũmũ wega rĩ, njei na ihĩĩ ingĩ rĩ, maĩ na kĩbiriti kĩa ngasi makĩmamundia thu. Ĩkarĩ ihĩĩ nanu atĩa? Mamundie mabebe. Manoa etarĩria augire atĩrĩrĩ, ndambire ngĩigua ta kũndũ kũrarugwo. Ngĩcoka ngĩigua kwanunga nyenje ĩrahĩa. O rĩmwe rĩ, ngĩigua ndarigicĩrio nĩ mwaki. Rwĩrĩ ũraharũka naguo rũhuho rũrahũra. Na mabebe nĩ mamunda. Bu! Waigua hĩndĩ ĩyo ndangĩrũgamia baithikiri. Arũrũkĩte ewanu twendi. Ndageria kũhutia mburĩki igĩtuĩka. Andũ maugaga atĩrĩrĩ, ĩna manũa nĩ mũhoi, no na thiũrũrũkwo nĩ mwaki. Athiũrũrũkĩirio nĩ imunde. Acio nĩ araika maramũgitĩra na mwaki. Nĩ ũkũrora ũrĩa aharũrũka ihenya. Hĩndĩ ĩyo mwana wa baithikiri nĩ aya atumia acio, ndeng'eriai na maĩ. Na nĩ ĩtuire mburĩki. Mwaki rĩ, ũgĩthiĩ ũguo rĩu kĩremba gĩkĩmunda. Vu! Ena dreadlocks, nĩ akwĩrwo ũrĩa me dread ndaihu. Rĩu nĩ kĩremba kĩrĩa kĩraihu. Maugaga, nĩ arũrũkirwo nĩ roho tondũ wa hĩndĩ ya Pentecostal. Matiũĩ nĩ ũgwati. Marahiona rĩu mwaki nĩ wakerire mũno ĩ, akĩrũgamĩra baithikiri. Ĩ, akĩheherere nĩ nĩmbĩ. Kagwati gakĩnyita mwaki. Akĩona rĩu kamũira mũgutwo nyitana nĩ wa naironi rĩ, akĩoya magũrũ igũrũ na mbere ha. Hĩndĩ ĩyo athiĩte nĩ karema kamũharũrũko we. Rĩu rĩu mwaki ũrahurwo nĩ rũhuho kũhũrwo. Namo mabebe no gwakana. Nĩ ta ngasi. Kĩremba rĩ, ahana ta akuĩte mwe toci ĩrĩa ya Olympic. Harĩa akinyire haha gatagatĩ ka mũikũrũko na mwambato, akĩona nyamũ ĩno gũthiĩ nayo rĩngĩ makĩria rĩ, nĩ kwĩyethera kũhurũka. Nĩ kwĩneana mwaki-inĩ ngĩonaga. Nĩ andũ mamwĩra, ithuĩ twĩra andũ nĩ magacinwo kawaya mbere. Wahĩa tũkwĩroreire. Manoa. Rĩu akinya mũrũrũko-inĩ rĩ, hakiri ikiururania o rĩmwe ikĩmwĩra twara nyamũ kĩ rũĩ. Mũtumia warĩmagĩra tuta tuta wa nyeni wa cia gũitĩrĩria maĩ rĩ, ici cia kũhe maĩ, nĩwe waheanaga rũgano atĩ aiguire Manoa atoboka rũĩ. Arora rĩ, ndonire kĩndũ onire ndogo ĩ maĩ igũrũ. Rora mũithikiri nĩ mũhiũ. Aiguire Ndogo ĩkiuma ta cimu-inĩ. Atĩ aikara ndagĩka ta ĩmwe ũguo eroreirio handũ harĩa, akĩona hakunũka mũndũ wĩna kĩremba kĩirũ. Mũtumia anjia kũra rĩ, no akĩmwĩra, Tiga kũra nĩ niĩ. Wakaro nĩ niĩ. Wakaro ndarĩ ona mano atarĩ nderu. Wĩihĩire ciothe. Na nĩ nderu iria nene. Nĩ niĩ njatarara ũguo. Wakaro etĩkirie amuonera hakuhĩ. Rĩu Manoa nĩ aninire mĩaka ĩrĩ atekũrikogonaicwo nĩ andũ Ndaruhĩte. na njuĩrĩ ciake. Rĩu nĩkĩo arahaga mawĩko ma Jehova ona njei nĩ aramagũrĩra thota. Ũyũ atũmĩtwo nĩ ngoma nine. Gũtũmĩrwo nĩ mũcukani. Niĩ ndĩrakwĩra kau karĩma ndagwetire anabii othe a Yehova. Jeroboamu, Hezekia, Elija, Inoko. Nĩ thaa 7:44.